Ene nyumba cia agendi tauni-inĩ ĩno ya Othaya marauga nyumba ici ciakorirwo ikĩihũra mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa rũciũ, arĩa maroka ũmũthĩ maya kwaga gwa gũkoma ta ũrĩa maratarĩria. Since Monday ni tukoretwo turi fully booked until Sunday, and there are some people na maguthie nginya o Monday Tuesday hau ũguo. No kaigua ati kondu marihagia no mari 2,200 riu marahia ciringi 4,000. Kuma rĩrĩa munene witũ Mwai Kibaki ahurũkire ni tukoretwo turi mbere biũ tondu indo ta ici ũguo nyitĩte twendagia na thikũ 2-3 na rĩu ndirendia thikũ ĩmwe, ona ici nĩ ingĩ ndagĩra. Akui na ngari cia mũingĩ marauga tiribũ iria makoretwo magĩka kuma Nairobi gũka Nyeri ciraingĩha o mũthenya, ageni magĩũka nĩgetha gũkorwo magĩkĩharĩria mũthenya wa rũciũ, makiuga atĩ matiharĩirie gũkorwo makĩongerera thogora ũrĩa makuaga andũ nao, kuona maroka kũhe mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Jumi rĩu nĩ ũthiĩte wega tondu akorwo nĩ ta kwambata kũra kwa Mwai wa Kibaki tũrambataga na ciringi 200, rĩu nĩ ciringi 300. Akorwo nĩ harĩa hangĩ tũtirahũra andũ mũno tondu bei ona akorwo maguta nĩ marathire goro matinathiĩ goro mũno, tũramambatĩirio kabeca kanini. Nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ mũno nĩ arathi maita ta 5 kana 6, rĩu tũtirona kũrĩ kũru. Kete kũrĩa Nyayo thaa 11 na nĩ ndatuĩka so disappointed tondu thirikari nĩ ĩkũrehete mabuku mayo exactly ta maya mako. Rĩu nĩ ndahũra mathabu tondu no nginya wĩcirie ndona rĩu niĩ nĩ kaba hanyũke na gũkũ na nĩgetha njũke ndungate andũ Othaya, na nginyagia thaa ici ndagĩka twarũgama nawe haha nona nĩ ndona customer 3, and by the end of today nĩ ngũthũkũma.